hiyo kazi ya zamani ilikuwa very easy kwa sababu ulikuwa unaona askari wanakaa kama watu wa kukimbia lakini anapitia hivi ili kushika as many as possible kuweka kwa Mariam. No, that is not there, it's no longer there nowadays. Use your intelligence kama siasa. Kaingĩ rĩrĩa mũndũ onaga ngari ya borithi makaihũra nda kana akona thũ, na ti rĩmwe andũ maigaga ona ngari ya borithi ĩngĩthũka matingĩtindĩka. No aikari a itũra rĩa Lemelepo ward-inĩ ya Olkeri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Kajiado ya rũgongo matabanĩrie igongona rĩa gũkũngũĩra maabithaa a borithi kuma ceceni-inĩ ya Lemelepo, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũtungata ũrĩa makoretwo makĩhe aikari, kuona aingĩ ao matiathire thigũkũ ya Christmas nĩguo maige ũgitĩri itũra-inĩ rĩu. Maita maingĩ ona twaruta maya macio ona ndũngĩmenya nĩ thigari kana nĩ community ta tũkorwo tũkĩruta wĩra hamwe na maciaro marĩa maciarĩtwo rĩu ndũngĩmenya gũtirĩ ona waganu marĩa makoretwo mekuo mĩaka ĩrarĩ hau mbere. Maganu macio mothe nĩ mathirĩte, gwakorwo community andũ othe na maũndũ maingĩ nĩ maroka makaripota borithi, tondũ mahinda mangĩ tũrathiaga borithi andũ aingĩ nĩ marakinya gwa kũripota borithi na magakorwo nĩ maretigĩra kinya magĩthiĩ borithi. No rĩu ona matuĩkĩte arata borithi na tũkona na ithuĩ andũ acio mekũu borithi-inĩ thĩinĩ nĩ andũ ta ithuĩ na nĩ arata aitũ na nĩ ciana citũ na nĩ andũ arĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkarania nao, na koguo nĩkĩo tũronire ta kamĩtĩ twaikarire thĩ tũkĩona nĩ wega tũikare thĩ tũrĩanĩre nao, na makĩria ona tũkũmonia nĩ tũrenda kũmakuhĩrĩria mũno harĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte gũkũ matikonaga atĩ gũkũ borithi ndĩingagĩrwo na gũtirĩagĩrwo, na nĩkĩo twamagucie nĩgetha at least onao mone maitho mone andũ atĩ nao nĩ andũ maramakuhĩrĩria. Munini wa County Commissioner wa Kajiado ya rũgongo Patrick Muingi nĩ ũrĩtie maabithaa a borithi gũtumaga ndũgũ ya hakuhĩ na mũingĩ nĩguo kũhũthia mũrutĩre wao wa wĩra. Rĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Joseph Manji. Letwa nĩ Patrick Muingi, Deputy County Commissioner itũra rĩrĩ rĩa Kajiado North, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte gũkũ Kandisi Police Post tũnyitanĩire na arĩa metagwo community policing a itũra rĩrĩ. Twĩna gĩkundi gĩtagwo Lemelepo Community Policing Welfare Group, na nĩ mokĩte ũmũthĩ gũcokeria thigari aitũ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa manyitĩrĩire ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ, na mũno ihinda rĩrĩa tũrarĩ rĩa thigũkũ na twarĩ hau mbere na ihinda rĩa campaign na ihinda rĩa elections, na hĩndĩ ĩyo yothe ũgitĩri gũkũ nĩ ũgacĩire mũno, na nĩkĩo gĩkundi gĩkĩ kĩa Lemelepo Welfare Group marona nĩ kwagĩrĩire gũka gũthĩnjĩra thigari aitũ na marĩanĩre nao na tũtindanie nĩgetha thigari acio mathiĩ na mbere na kũgĩa na motivation, mathiĩ na mbere na kũgĩa na hinya na wendo wa kũruta wĩra na mũingĩ. Na no tuge ũndũ ũyũ nĩ tũrenda ũthereme matũra-inĩ marĩa mangĩ mothe ma Kajiado North. Twĩna sublocation 23 na nĩ tũrĩtie macibu mothe magĩe na ngwatanĩro ĩno na magĩe na ngwatanĩro na police post iria ciĩ kwao nĩgetha ũgitĩri ũthiĩ mbere na kwagĩra, na ũyũ nĩ woneka ũrĩ mũfano mwega. Tũkĩte gũcokeria ngatho thigari iria cirutaga wĩra gũkũ tondũ nĩ mararutire wĩra mwega mũno wakati wa December na January yothe, na gũtirĩ maũndũ maingĩ makoretwo mathiĩte na mbere, na njuge Lemelepo community, policing community nĩ mekĩte wega nĩ kũririkana ũhoro ũcio na gũtũrehera hamwe nĩgetha tũkarĩa nao, na njuge mathiĩ na mbere ũguo na kũrĩa kũngĩ Kajiado North na Kajiado County mahakikisha nĩ meka maũndũ ta maya, tondũ if the county is secure mũndũ wothe nĩ ekorwo. Ndũ-inĩ hake mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogoyo nĩ ugĩte ofici yake nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩra rũhonge rwa ũgitĩri nĩguo kũhũthia mũrutĩre wao wa wĩra. Pongezi mũno na niĩ ndĩ mũjumbe wao, ndĩ tayari kũmanyita guoko harĩa wĩra ũkinyĩtio na harĩa ndĩrakũrire ũkinyĩte rĩ, niĩ nguoerera kuma hau to make sure station ici nĩ tũkorwo station njega na ũrĩa maikaraga nĩ magũikara wega, magĩ handũ hega ha kũrutĩra, mena equipment, mena at least stationary ciria magĩrĩirwo gũkorwo menacio nĩgetha makĩruta wĩra wao nĩ makũhota kũruta wĩra with an independent mind, without fear, without any favor, na tore mũnene wa bũrũri amerire marore kĩndũ gĩtagwo penal code, constitution of Kenya and necessary legislation ciria cingĩmateithia matigakorwo maradirectwo nĩ mũmbunge kana ona nĩ president. They should act independently to make sure that there is law and order, na ũguo nĩguo mũthigari yagĩrĩirwo gũkorwo, and because we don't live in power forever tũrenda mũthigari yoka arĩ reke arute wĩra ũrĩa agĩrĩirwo kũruta na mũjumbe yoka arĩ reke arute wĩra wake na bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na gũkũra. Ngĩribotera Njata TV kuma Lemelepo Kajiado ya rũgongo, rĩtwa rĩakwa Getwo Kahũra.